Kaunti ya Kisii nikuo mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga anyitanĩire na atongoria kĩhĩri kuma gĩcigo gĩkĩ igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ bunge kĩa Nyambari Cheche. Rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na icera rĩake rĩa thikũ ithatũ mwena ũyũ. Raila Odinga agĩkinyĩrĩria gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia wĩgiĩ mũbango wa mĩrũrũngano muthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte. Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Ndio sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Ona thengia wa ũhotani wa President Ruto gũkinderwo nĩ igoti rĩkaru, Raila augĩte we ndarĩ na nganja o yothe atĩ nĩwe wahotanire gĩthurano kĩhĩtũku, akiuga no nginya mĩtambo ya ũthũrimi wa kura ĩhingũrwo. Na sisi sio waenda wazimu. Sisi ni watu ambao tuko na akili timamu. Nyinyi vile vile ni watu ambao kuna akili timamu. Kila mara msimamia haki na ukweli. Sisi tunaheshimu viongozi wote, hata wale tunapisana nao, lakini tunataka haki kamili ifuatwe ndio tuwaheshimu vilivyo. Omwe wa maria mangĩ mararakĩte Raila nĩ rĩendekithia rĩa kũgarũra kambuni cia thirikari ituĩke kambuni kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ugĩte gaka nĩ gacĩra thirikari ya Kenya Kwanza ĩretha nĩguo ĩhahame indo cia mũingĩ. Kuuza shirika serikali na makampuni serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tunasema hawezi kuuza mali yetu bila kupitia kwa bunge vile katiba inasema. Hamwe na ũguo, Raila no amenereirie wamũrani wa iturwa itiganĩte thirikari-inĩ, akiuga thirikari nĩ gũthutũkania ĩkoretwo ĩgĩthutũkania kabira imwe. Pande nyingine, pande hii yetu ya Nyanza, Jaluo wawili, Mkuria moja, hata Mkisii moja hakuna. Permanent secretaries ni 51, hata Mkisii moja weko huko. Tujitoe kila pale kupigania haki zetu. Wangapi Monday tutatoka nje. Odinga auma hamwe na ũrĩa warĩ governor wa Kakamega Wycliffe Oparanya, senator wa Migori Fred Okech gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Come to charge. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngũrũrĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimũgũrũ, ngĩrung'a cia kaunti ya Kisii. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.